Namba nene ya Kenya makoretwo makomeirwo nĩ mũrigo mũritũ wa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa, aingĩ ao magĩkũrana marĩ na mũrimũ ũrĩa ũtheremete makĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ Akenya makoretwo makĩhũthĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa na aingĩ makaũkũrana mũrimũ ũrĩa ũtheremete. Tondu mĩrimũ mingĩ ĩrĩa tũrarwara nĩ ũndũ wa lifestyle. Ũgakoraga ciana ciaku no gũkora ciikaraga na kũu taũni, rĩu nĩmo makũretagĩra irio, magakũretere sonda, magakũretere juice. Tika ndĩrauga atĩ nĩ naĩ kũnyua, no tũnyue na moderation kana tũrĩe na moderation. Muthoni akĩũria Kenya gwĩtĩkĩra gwĩthemana na irio iria ithondeketwo nĩ makambuni na iria mataramenya ihũthĩrĩtwo kĩrĩa irathondekwo. Tondu rĩngĩ na rĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrarwara nĩ ĩraretwo mũno nĩ chemical iria irathondeka irio icu tũrathi kũgũra dukani. Na nĩkĩo nginya ministry nĩ tũrenda gũkinyĩrĩria atĩ ona kana kakĩgũra thwiti magakoragwo mandĩkĩte paki-inĩ ĩyo. Ũkĩgũra ũkeragwa thwiti ĩyo ĩna kana keki ĩyo ĩna chemical ciĩgana, ĩna sukari wĩgana, ĩna cumbĩ wĩgana, nĩguo ũkĩrĩa ũkamenyaga nĩ ndũyũra ũrarĩa. Ihinda-inĩ o rĩu Muthoni nĩ akũmithĩtie ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria thĩna wa meciria na ikuũ. Kĩrĩthio ũhoro wa ma andũ mondo nĩ ndagĩtarĩ gũkũ mwana arwara nguthũkĩra ndawa ĩrĩa tegu wathomithirio rĩ nĩguo menyage ndawa ĩrĩa nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua. Tiga ngũkanie mũthenya ũrĩa ũkarwara ĩyo ndawa ĩtĩkaruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkonjo Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.